wewe ndio mizito tahiti ni to mwana. Na ndake na muno ni kuona shushu uka shushu wa TikTok. Uka huyo mizito akaiwa ta kuruka. Huyo mizito okanita ndathi ndikoragwo na gashushu riu akaniko kama uga gatundu kekwire mundu wakwa ngikumisite mareke ngikwire ona roka witonyetie ho kama yukwero atia amen kumia amen hale tore yako ineno ayo madani agoso amen Besa ni toma mundu aliga none kubita mundu ne aliga nagirwo Mera na githuku my names my name is Hannah Wajiru and etagwo mwana my husband Yei kaeri uko misite nenda niko ngoro yakwa Aku na ngiri ndakioreria kuria wathire ayo atatita akioreria kuria wathi amada mire nake Aku ni radio tamurie amada mire na pasika ben Murie yo wayo ngiri oya nikarago we ona tonyo ba ukie ko igora ukieberia Jojo na tigo oyo na roka ngiromo okie gokeria oyo Ona murage Yesu ngiri wana hoyo ngiri tagoa ya ngiri egi ithu ndakuheaga cigana o kiumia igiri ithatu riu aho haheo ithano thaici na cigana ithatu niguo tathi haria uria tagwo murage uyu akoragwo Nyeri no araheania itanda ciothe iria cie guku ucio aya no akinye inya mundu ahutio ni nie no akinye inya aya ukaha uyu etagwo Lena aikaraga bururi wa Denmark ndio ngiri gukinya ithano umuthi ndatigira no umira hwaini na mubuto na crop top ogacere umuthi ndatigira no wathi na umuthi muona kamundu gakuike na kamubuto na crop top gatundu umenya ni cio wa TikTok tata we abotige tata wa maina ndoikia cucu kindu tathi hau ucio tagwo Anita Alex ni tata wa maina pastor ni murata ngai matuini Ritarane akiria bia hau ni ukurwara Amen Thank you so much Mone iro wega Noka huko bikarika huko kwa mami wa muthugu nyumba Nyonire ajerete auma nginya kunjetha na guku na tona nĩ ngũthiĩte gũkĩona harĩa pastor mwenzangu agĩikara rĩu angonire hau atira magwethete tondũ ihinda rĩu rĩothe ndutĩtwo gatũndũ gũtirĩ tuonana ona mũhiũko amen